Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gwetamo kunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo dagwetamo kunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo dagwetamo kunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wanetwo bareto maingi omundu no gurio wake gwetamo kunoria tondo niwe unyonete kuliandira kuneketwo urokire orangundura orekiro gurio mwero Jehova orotogera dagwetamo kunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo dagwetamo kunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo na waganu moinge muno ogitoma morogo agekwa nemehia maito getokunoroko maine tivero embokunoria dagweta mokunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo dagweta mokunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Kiangano oheto ne kigongona kia bari na kia shera tondo we mokunoria ogekunoria Gideonia getweka chabanene akero erera Israeli dagweta mokunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo dagweta mokunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kedunga aratana ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririo kire athire mbiriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ria dagweta mokunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo dagweta mokunoria daho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu athaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitigira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarĩrĩ-inĩ ciaku tuthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki twathaitha tha ciaku twathaitha ũtugi waku. ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia na utagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen Mwathani arogocwo hwaine wa umuthi ngatia Ngai na ngamwambararia tondu ni Ngai mwihokeku na ni Ngai wa magegania. Ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church kuma itora ria Naikuru na ndi haha hwaine wa umuthi ukuhe kiugo kia mwihoko na gia gugwikira hinya ni tondu Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni wa magegania. Njitikirie tuhoe na ni Ngai witu ni gukurathima na ni agwika maundu mega. Ngai mwene hinya mwene utugi na mwene thayo ndaria kirathimo giaku na hinya waku iguru ria muthikiririo wako murathime no mwike maundu mega tukiaria kiugo hwaine wa umuthi tikira gutwarana na gwika maundu mega thiini wa ngoro citu na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya ona ndacokia ngatho. Muthikiriria wakwa njitikiria tuthome kiugo kia Ngai muthikiriria wa Theophilus TV
murata wa Ngai njitikiria tu tuthome kiugo kia Ngai na nije Ngai ni egukurathima na ni thiini wa thimo 24 thimo 24 muhari wa 3 na wa 4 tuigua uria kiugo kia Ngai kirenda gutwira hwaine wa umuthi muira wa tuingire mahoya-ini ma hwaine. Kiugo kia Ngai kiranjira atiriri ni uhoro kanainie kana witanitio na kindu gitagwo nyumba. Nyumba yakagwo na njira ya ugi utauku niguo tumaga ihande. Mathani arogocwo. Muhari wa 4 kauga atiriri ni umenyi uiyurithagia mathegi mayo umathi wayo ri umathi wothe uria wi bata na mwega. Mathani arogocwo kanitha ati ni kuri kindu gitagwo nyumba niguo kiugo kia Ngai kirauga rirariria nyumba iyo ithiini wa ngoro yaku hwaini wa muthenya wa umuthi ngumenyithie na ngwire atiriri nyumba yakagwo na njira ya ugi. Ndagwitiria ngaigua muoyo akuhe ugi ihinda-ini na ithenya-ini riri urenda kurugama uhoro-ini wa gwaka nyumba iria ithiini wa ngoro yaku iria Ngai akunengereirie. We wi hau wagite mwihoko, we wi hau uritwo ni hinya, ndoka gukumenyithia na gukwira atiriri hwaini wa muthenya wa umuthi ni kuri nyumba cie thiini wa ngoro citu na ni irabatara njira ya ugi utauku niguo tumaga ihande. Mathani arogocwo. Ngai angirokuhe utauku we wi mutumia, we wi muthuri, we wi mwanake, we wi muiritu, Ngai angirokuhe utauku wate nigetha nyumba iyo ihande na irugame na njira iria yagiriire. Turabatara Ngai nigetha micii itu rugame, turabatara Ngai nigetha makanitha marugame, turabatara Ngai getha ihiko cirugame, turabatara Ngai getha mawira maitu marugame na njira iria njega, turabatara Ngai ari na ithe witu ati utauku niguo tumaga ihande wega. Ndagwitiria utauku uyu ugucungiriria nyumba iyo ihande na njira iria njega, ugucungiriria nyumba iyo irugame na njira iria yagiriire. Hwaini wa muthenya wa umuthi ri ndarikiria gukwira atiriri ni umenyi uiyurithagia magethi mayo ati ugiriru ucio ri niguo cungagiriria magethi ma nyumba iyo makehanda na makarugama na njira iria yagiriire. Umathi wothe uria wi bata na mwega ari na ithe witu kindu giothe kiega ni uriumagara ni kuri andu tumaumagaraga makahunduka matari no aria mekuyohithania mekwirireria na mekugia na njira ya ugi na macoke mamenye na magie na njira ya utauku ati andu acio nyumba iria mariaka Ngai ni aricungiriria umathi wayo utuike wa bata. Ngai angirorathima moko macio hwaini wa muthenya wa umuthi tutigatuike tuumagara twahunduka na kindu gitari kirathime. Kiria kirathime moko-ini ma mundu ni Ngai uyu witu ona iguru rikoragwo rikirathimite, ona iguru rikoragwo rigikite maundu mega. Ndenda guku encourage na gukuririkania no urumwo ni andu no Ngai agikurathima gutiri ungihota kuhingiriria kirathimo kiu. Nyumba ari na ithe witu, nyumba ya uhonokio waku, nyumba iria wikaraga kihiko-ini giaku wiona ntakirorete guthira ati ugi uri uheanagirwo giti-ini kia unene niguo tumaga nyumba iyo irugame. Rwitie Ngai ugi, rwitie Ngai witu umenyo na kiria urona takiramomoka. Ngai witu ni egukuhe ugi wa gugiaka na njira iria njega. Ngai witu ni egukuhe ugi wa gukirugamia na njira iria yagiriire, na Ngai witu ni egukuhe ugi wa gukihanda na njira iria njega, na njira ya kugocithia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jitikiria nguhoere na ni njui Ngai witu ni egukurathima. Ngai mwene hinya na mwene utugi ndaria kirathimo giaku, ndaria hinya waku na utugi waku iguru ria mwari wa ithe witu, iguru ria muru wa ithe witu, iguru ria mwanake ona muiritu uyu mwanake ni akinyite muico, aringaringite mirango agietha wira agakinya muico. Ngoro ino niwe ndahoera hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai muhe ugi, muhe utauku
wa kwihanda na kwimenya wega. Ndukareke ngoro ino ithinĩkane, ndukareke ngoro ino ĩrirĩrie gũthiĩ waganu-inĩ, ndukagwĩtĩkĩra ngoro ino ĩrirĩrie kũhũndũka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathaithanĩra ngoro ya mũthuri ũyũ, ndathaithanĩra ngoro ya mũtumia ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya, nĩwe ndahoera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nyũmba ĩno ĩrorete kũharagana, nyũmba ĩno magĩte mwĩhoko, nyũmba ĩno maihũrĩtwo nĩ mathirĩ na thĩna mũingĩ Mwathani, nĩyo ndambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngĩndikĩrĩria kĩhiko gĩkĩ gĩtigũthira, ngĩndikĩrĩria mũtũra muoyo, ciana ici itikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndetĩria mũthuri ũyũ ũgĩ, ndetĩria mũtumia ũyũ ũgĩ, ndemwĩtĩria ũmenyo ũrĩa ũrekagĩrĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Mohithanie no manyitithanie na ũndũ wa tha ciaku, na ũndũ wa ũtugi waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe kanitha harĩa hothe tũrĩ, reke tuge amen and amen. Rathimo muno nĩ Ngai akwende na gwĩkia maũndũ mega. Karibuni na Bwana watende mambo mazuri. Amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto.
ugaruranagia metha ciatho ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie Mwathani agocwo mutwiroreri haria hothe uratwirorera thiini wa bururi wa Kenya, thiini wa mabururi ma nanja. Karibu sana thiini wa tabarira itu muthenya wa umuthi, thigari cia Jehova, na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake, ni undu wa utugi wake, ni undu wa tha ciake tu gutugomithania ringi thiini wa tabarira ino. Tutiroga tari undu wa kawaida, ni Ngai mwihokeku thiini wa miturire itu, ni tondu ni maundu maingi muno mekikite, no Ngai agatwika wega, agatwiga muoyo ni undu wa gutwenda na gutwiguira tha. Karibu sana, na nigetha tunyitanire hamwe, turathimo hamwe, na ninjui Ngai ni agutwika maundu mega na maundu motugi ni tondu wa wihokeku wake. Nenda tuambiririe na mahoya, na ninjui Ngai ni agutwika wega. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni ndagutia na ndakwambararia muno. Thengi ni undu wa wega waku no tugi waku na tha ciaku muthamaki uritha. Thengi ni undu wa gutwenda ona gutuhonokia muthamaki mwega, ona gutukura maundu-ini maingi muthamaki wa muoyo. Thengi ni undu wa utugi waku na tha ciaku Mwathani Ngai. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndakwinyihiria muno kiongona kia matu-ini, we utacenjagia kana ukagaruruka muthamaki wa thamaki. Tugawe Ngai mutheru na gutiri ungi uhana tawe. Twakwambararia muno, twagutia ona twakwinyihiria Ngai mwene hinya wothe muthamaki mwega. We wombire iguru na thi na indo iria ciothe iri kuo, iria cionekana na maitho na iria itonekanaga muthamaki wa thamaki. Ni ndambararia ritwa riaku itheru, ngiuga we mutheru na gutiri ungi uhana tawe, na gutiri wi hinya ta waku Mwathani. Thengi ni undu wa tabarira ino muthamaki mwega ya thigari cia Jehova Ngai. Twamiambararia na kuri we muthamaki mwega, tugigwita uthamakire ngoro citu, uthamakire meciria maitu, ni tondu wi Ngai mwega. Rathima muthikiriria wa Theophilus TV muthamaki mwega haria nyitanira hamwe na ithuĩ muthamaki mwega. Tutuike akurathimo hamwe ni we Jehova Ngai, na tutuike akuigua kiugo giaku na tukuigua tu na gugiathikira Ngai. Ni turakugoca na tugakwambararia ni undu wa kigongona giki Mwathani,
nĩanĩte ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki kwĩna maũndũ maingĩ na mogwati Ngai, na nĩgetha tũhote kwaria ngoro yaku na twarie ũhoro wa ma na ũtheru mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na mũtugi na mũigua tha Jehova. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ũtuĩke wa kuonekana ona gũthamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Twerekereria guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega, ũreke twarie o rĩ igũrũ rĩrenda twarie mũthamaki mwega. Twahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe Ngai. Ndahoya roho wothe wa confusion wothe thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania na ndathũkangia wĩra wothe wa shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamomora magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagwĩtwo thamake Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Rathima arĩa othe twĩna studio mũthamaki mwega, meke wega Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno Ngai ya thigari cia Jehova. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia na twakũnenehia Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ, twĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya thigari cia Jehova. Arĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre thigari cia Jehova nĩ twakinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtuĩka maũndũ mega, na Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ manene thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩ tũracokia ngatho nĩguo twĩroragĩra, ũkoya ihinda rĩaku, ũkoya bundles ciaku, ũgatwĩrorera, ũkahingũrĩra Theophilus TV, ũgatwĩrorera. Tũtiroya ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Karibu sana Pastor Dan. Thank you so much Mwathani agocwo. Amen. Ndio kuona Mwathani Nĩ mwega na ndĩ na thayũ mũingĩ, nĩguo ngagoca Ngai na kũmwambararia. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru nĩguo na nĩ mwĩhokeku, amen, na nĩ akoretwo arĩ Ngai wa magegania. nĩguo Nĩ ũndũ ũcio ngerirĩria gũtũũra gwake, amen, ndĩmũtungatagĩra nĩguo ndĩna ũtheru, ndĩna ũthingu amen, na ndĩna ũhoro wĩ wa ma, amen, nĩgetha ngegaĩra muoyo nĩguo wa tene na tene, na ngakĩgoca rĩtwa rĩake, na ngambararia rĩtwa rĩake, Amen. na nganenehia rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi. Amen. Nĩtũona ikũrũ nĩ kwega, atigire kwĩna thayũ nĩguo na mbura Amen. ya kĩrathimo. ya kĩrathimo. Gũtihana gwa Pastor Lucy. Wa Pastor Lucy tondũ akiuma atĩra no tũthire tũmũgucie andũ a Gĩkũyũ itie ũhoro ũcio mwake wona atĩ atĩra no tũthire tũmũgucie na itinga mena rũbia mena Pastor Rũbia matĩra no tũthire tũmũgucie na itinga na itinga nĩ ũrĩa no tũgacokeria nĩ ũrĩa gũkĩhana tikikara nĩ barabara angĩkorwo no barabara rĩ tondũ tũgũgĩkwama twagĩthiĩ no tũgũkwama tũkĩambe tũrĩkie tũgũciria ũhoro ũcio. nĩ ma mbura nĩyurĩte na nĩ njega tondũ ona yaroka kuura na no ya kĩrathimo, na tũrakĩrĩria kũhoya Ngai nĩguo athiĩ na mbere na gũturĩria mbura ya kĩrathimo ĩrĩa gũkũria irio, nĩguo no ti ĩrĩa kũmomora manyũmba, ti ĩrĩa gũkua gũkĩharagania nginya mĩgũnda ĩrĩa yothe tũhandĩte kuwe mũiyũro wa maĩ. Ũguo tũrakĩrĩrio kũhoya mbura ya kĩrathimo, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtuĩka maũndũ mega. Otherwise niĩ ndĩ na thayũ nĩguo mũingĩ. thayũ nĩguo tũrenda, thayũ nĩguo tũrenda, nĩguo ona gwitũ nĩ kwega kũrĩa Mũtaria, no tũragoca Jehova nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha na gũtũtua matigari make mahinda maya. nĩ Ngai tukagoca Ngai no tũratungata mwena ũcio, ona kũu Ngai no atũrathimĩte na mbura na tũgacokeria Ngai ngatho. Kanitha wa Ngai nĩ mwega, nĩ mwega biũ, nĩ mwega biũ, no tũrathiĩ tũkĩtungataga Ngai ũrĩa igũrũ rĩendete, na ithuĩ tũrahoya tu tutuĩke a gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na tutuĩke a gwĩka kiugo kĩa Ngai, tondũ ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa mwega. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũthingi ũngĩ tiga mũthingi
wa kurongoreria andu Jesu Kristo na mutharaba ucio ti muthingi muthingi uria utari na kiugo kia Ngai kuigua na gwathikira kiugo kia Ngai na gwika kiugo kia Ngai ucio ni muthingi utari muthingi ucio ni muthingi wa kumomoka ti murugamu asa na andu ni matuikite agwaka na mithingi ingi ni kuri muthingi wa gwaka Ngai araugire ucio muthingi ndungirugama ndungetiria aca Ngai araugire ucio ni muthingi mundu agirirwo kura na maguru muthingi utarakure direct mutharabaini muthingi utaraku direct guthoma kiugo kia Ngai na gugiathikira ni Ngai araugire ucio ni muthingi muru ni foundation iria etagiriire kugo ni wega andu itu na kanitha wa Ngai tukorwo twina muthingi uria mwagiriru wa kiugo kia Ngai na nigetha tuhote kurugama muthingi uria udirectaga ni ndi muhunjia direct andu ni kunjihoka nie atari kwihoka mutharaba ni muthingi muru taru kurari na kisa ndaiguire handu kanitha ukerwo atiri Jesu ni aroka Jesu ni aroka na riu kuoguo mundu aroya mburi aratwarira mundu aramwira atiriri ithuĩ mburi iria twĩnacio rĩ nĩ nyingĩ koguo ndĩrenda kũheana ici nĩ tondũ Jesu nĩ aroka we gũthĩrĩaga kĩ rĩageyo kamwĩra kĩrĩ tũkĩrĩte ici nĩgetha tweterere Jesu atĩa oke rĩu ũcio nĩ mũthingi mũru to kiugo rĩ kĩrauga atĩa to maũndũ mothe tũmbecaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai Jesu ndoyo na rĩrĩa kĩ Ngai nowe ũĩ rĩrĩa agacoka rĩu ũyũ rĩ wagĩa na ũguũrio ũkĩranĩte na kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ ũguũrio rĩkũ ona ũkĩrĩte wa Jesu Kristo nĩ ũguũrio rĩkũ ũguũrio wothe wa mũndũ ũcio nĩ wa ngima ũguũrio wothe na kanitha wothe ũmbĩcĩtwo na ũguũrio wa mũndũ ũtarĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai it is a wrong foundation rĩu ũcio marendia indo na no gũkwapenere matukũ ma hau kabere rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda rĩ andũ maugire nĩ macinire makĩhĩra nyũmba-inĩ atĩ Jesu nĩ thĩnĩreka atĩa nĩ ĩrathira orauga Uganda ĩni mbathĩ ndiũkĩte Naikuru ngahĩkica kĩu kĩarĩ Naikuru hakuhĩ gwa Puro na hau ũguo arĩa mendagia makagũra soda ya Madiaba mendagia indo ciao makagũra soda ya Madiaba maume Naikuru magũrũ mathiĩ nginya Girigiri atĩ nĩguo Girigari atĩ nĩkuo kĩ Girigiri Osaka wenje irima maikare thĩ thire ngina ũmũthĩ ũyũ down the line mĩaka 30 kana 20 mĩthiru thĩrĩ ĩrathira andũ maretua Jesu magathiĩ borithi makoa nĩ marenda kwabo Jesu Kristo akĩũraga ndakambũ nĩtũkwĩru tũrũrerutwaga nake erehe rĩu kaĩ Jesu Kristo wa ihinda rĩrĩ ũrĩa wĩhoĩ ũcio nĩ arehitha ndakanyita nĩ arerirwo Friday no nginya tũkwambe mũtharaba igũrũ korwo nĩwe Jesu naguo akũiga tũriũke wakĩmenya haha tiho rĩu nĩkũihũrĩte maũndũ maingĩ na andũ nĩmabatiĩ akristiano nĩmabatiĩ kwĩmenya na mabatiĩ gwĩtaũkwo na tweherie rĩrĩ ũgũta tweherie ũgũta na ti wa gwetha indo twĩna kĩo mũno gwetha indo ona twĩna kĩo na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ wega tweherie ũgũta wa rĩrĩ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai Pastor Carol kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ akwa makamenya ũhoro ũrĩa wĩ wamo meyo nĩyo ĩrĩmakũraga ũkombo-inĩ ũguo na madokamemenya kũndũ kũngĩ mokamemenya kiugo-inĩ kĩa Ngai ũnabii ti mũũru ĩro
no coka kiugo-inĩ kĩa Ngai kia Ngai ũthime ũhoro ũcio na kiugo kĩa Ngai ndũmĩrĩri ti njũruĩrwo no ndũmĩrĩri ũcio coka kiugo-inĩ kĩa Ngai ũmĩthime na kiugo kĩa Ngai kia Ngai ũyũ nĩ Ngai na ngorwo nĩ Ngai niĩ Ngai ndirĩ na nganja nawe angĩkorwo nĩwe waririe ũgwetereire no angĩkorwo tiwe rĩngĩ ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio na Ngai akaigua na ageka na agakinyanĩria maũndũ marĩkũ ũguo rĩ kwĩna vituko nyingĩ cirekwo na ithagathagĩtwo kana ikaharĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ tondũ nĩ mũndũ no ũrĩa wĩnyitithanĩtie na Ngai ũrĩa wĩnyitithanĩtie na Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ wa mwanya igũrũ rĩrĩ mwĩkagĩra na igũrũ rĩrĩ hingagia ũguo reke tũtue matua mega ma kũrika makĩria harĩa tũrikĩte twĩnjere makĩria ũguo tũmenye the deeper you go kiugo-inĩ kĩa Ngai noguo ũrĩtaũkwo maũndũ noguo ũramenya maũndũ o ũrĩa ũrĩnjĩra makĩria ũrĩa ũroĩ Ngai ira waingĩra kĩrĩma-inĩ ũmũthĩ na ingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai tiguo kuma mũmenyete ũkauma na wĩra ũngĩ mwerũ na wa mwanya ningĩ wamwenjera rĩngĩ ningĩ ũkauma na kĩndũ kĩngĩ kĩerũ ũguo noguo mũndũ athiaga agĩkũra na gũtirĩ ũrĩ waigania njokere kiugo kĩu rĩngĩ na ndanakĩaria hĩndĩ ĩngĩ gũtirĩ ũrĩ waigania na akiuga nĩ amenya Ngai igana kwa igana gũtirĩ ona ũngĩmũtuĩragia o mũthenya 30 years down the line ndũkamũmenya atĩ uge nĩ wamũmenya makĩria aca ũrĩ arĩ kwĩguũragĩria o hanini ũkamũmenya o hanini ũkamũmenya ũguo nĩ njiguagĩra mũtungatĩri ũrĩa nyonaga agĩtĩa kana ũkĩona mũini agĩtĩa kana mũhoi agĩtĩa tondũ akaũtungata Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndageta ũguo hena gĩtũmi tondũ kanyamũ kanini it's on a fraction ya ũtungata ũrĩa Ngai athagathagĩte ũguo ndũbatiĩ gwĩtĩa na kau kanini ukimenya hena ũngĩ mũnene Ngai agũthagathage nĩ tũkĩrĩ tũrakinya hakũhetũka ũguo ũkĩrugia hau ndirĩ mũndũ agokĩra na tũragĩtĩa na kũigĩrĩra andũ moko nĩkĩ nĩ tũkĩrĩ tũrakinya tũkareherwo itambaya wacuhutie tuo ũguo andũ magethiĩra o tũtirĩ tũrakinya harĩrĩ atĩ Jesu ndũigaine gũka gwakwaria kiugo na nĩ njũĩ kana gakwa nĩ gekũhona nĩ tũrĩ tũrakinya hau atĩ o harĩa hothe ũrĩ ũngĩaria kiugo no gĩgũki ũguo tũrĩ o kũraihu andũ a Ngai hĩndĩ ĩmwe njerĩga gũcemania na gakiripu kangĩ wĩna Ngai maũndũ maingĩ Pastor Karo mũtungatĩri ũmwe gũthiĩ mathiko-inĩ ndikikaga nĩ kanyahirwo ahunjie kana gwathire atĩa no ĩkĩhunjio-inĩ process-inĩ ya kũhunjia rĩ niĩ ndaiguire tu arũgama na akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndeherwo nĩ hingũrĩrwo ithandũkũ rĩrĩ andũ ngĩigua mauga atĩ ithandũkũ rĩrĩ mũkui nĩ hingũrĩrwo ithandũkũ rĩa mũkui ũyũ andũ makĩorania atĩ Ngai anjĩrire ũũ ndagũthikwo njuke ndĩmũriũkie nĩ hingũrĩrwo ithandũkũ rĩu na akĩuga tigai nganja hingũrĩrai rĩu gatikĩrĩkaga no nĩtuonagio nĩ akuhĩrĩria ithandũkũ tũtikĩonagia kana nĩagĩtĩkĩrirwo kũhingũrĩrwo kana gwagĩthire atĩa no ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ ndagũtũmaga harĩ ũndũ aramenya atĩrĩrĩ ndangĩkũgwathĩrĩria gacĩra aramenya atĩrĩrĩ njĩra ĩyo ĩna nduma ũtegũhota nĩ amenyete ko nĩ Ngai wamũtũmĩte kũndũ kũu ona marĩa kũhingũra ithandũkũ rĩu angĩarĩrie kiugo ũrabatara kũhingũrĩrwo rĩake ndwarie kiugo mũndũ ũcio aringaringe ithandũkũ mũhingũrĩre no ngĩringaringa arege kũhingũrĩrwo ona arabatara gũkĩhingũrĩrwo no nginya thayũ na kanyundo nĩ egwĩkuĩire nĩ maũndũ marĩa mekuo na vituko iria ciĩkuo nyingĩ rĩu ndikĩũĩ makĩria hau ka ithandũkũ nĩ gahingũkire kana rĩtiahingũkire no kanitha rekei tuikare twĩharĩrĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na
turike muno makiria tukimathagia Ngai muno makiria ni nyambirie kuhunjia na ndurajira nyambiririe Pastor Carol no turi okeria turi o na ne gutumikwa na Ngai nderogoirie muno ni mundu mutumia murata wako gitagwo Pastor Margaret nĩndageithĩka mũno Pastor Margaret nĩnjũĩ no atwĩrorera iki kana na Leighton Kuria na Blessing Wangare nĩnjũĩ no aratwĩrorera nĩguo na makĩnjĩra ngũgeithie ndageithĩka mũno njĩra ngeithie na ngũragio nĩ mbũri icio nĩkĩ Pro atonekaga ndamwĩra nĩ kũira nikio tonekaga ndigĩoka kũmuoya kũmũthaia Ngai nĩ mwega nĩmwehokeku otagwo Pastor Dan na he maũndũ makoretwo mekuo makaiguithia kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ nĩ tũkaigua maũndũ matũmeke atĩa mararake tuone maũndũ akagũthianga atĩa rĩu rĩ kũrĩ maũndũ makoretwo o ũguo ũrauga nĩ gũkoretwo andũ o kuma gate kahinda we gathiathu andũ magĩthiĩ njaga njuka nĩwonete ũndũ ũcio andũ magĩthiĩ njaga na ũndũ ũrĩa ũramakirie mũno rĩ nĩndonire ũndũ ũcio wĩ Mombatha andũ gũthiĩ njaga ya mũnyama ũguo ũrĩa waciarirwo rĩu rĩ hau nĩho thĩ ĩkinyĩte tũngĩhota atĩa kũhonokia kanitha wa Ngai kũharĩrĩria kanitha wa Ngai wĩikare wĩ mũharĩrĩku tondũ Jesũ hakuhĩ gũka na maũndũ maya rĩ andũ nĩ marenda kũ associate na mũtindo ũrauma na gũtiramakania ndĩkũumĩte gũtengerania na maandĩko makandirikania thĩinĩ wa Mathayo 3 igũrũ rĩa Evangelist John John the Baptist thĩinĩ wa chapter 3 of Matthew rĩ ndikane hau kĩndũ 6 rĩrĩa Afarisayo na Asadukayo mokaga mendaga gwĩka atĩa gũbatithio nao akĩmera inyuĩ kĩruka gĩake kĩa nduĩra nĩ nyoka mũrenda gwĩtanio ngano ũndũ na tatiga tũthome hau chapter 3 wega wewe na gĩtũtathoma nĩgetha tondũ rĩrĩ ĩno kĩrĩa ya association kuona kaũndũ na kila mũndũ nĩ arenda gũgeka Mathi ithatũ mũhari wa mũgwanja tũthoma hau kĩrĩa mũhari wa mũgwanja nginya 9 no rĩrĩa onire Afarisai ona Asadukai aingĩ magĩũka kũbatithio gĩbatithio-inĩ gĩake akĩmoria atĩrĩrĩ ciana ici cia ndũira no amũkinyĩria inyuĩ ũhoro atĩ mũrĩre marakara marĩa magoka no amũkinyĩria ũhoro mũrĩre ũguo-rĩ andũ aya already nĩ marĩ na ituĩro rĩrĩa matuĩrĩirwo nĩ marĩ na ituĩro rĩrĩa matuĩrĩirwo already Ngai nĩ arĩtie igũrũ rĩao ũrĩa egwĩka nao ũguo gacĩra gagũka gũbatithio-rĩ matiroka tondũ nĩ marenda matiroka nĩ tondũ nĩ marenda Pastor Dan tondũ rĩrĩ Asadukayo na Afarisayo rĩ mamenyerete ũhoro wa gũthambia ikombe ũhoro wa gũthambia moko rĩu rĩ ũbatithio wa Johana tondũ warĩ ũbatithio wa kũrinda mwĩrĩ mũgima maĩ-inĩ rĩu nĩ mendaga atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩroka nĩ kĩũndũ kĩainaga mathiĩ magĩtesti
haja yao ndiarĩ ũbatithio wa Johana. Aca. Haja yao yarĩ association na kĩndũ gĩkĩ kĩerũ gĩoka kwĩiguithania kwĩnyitithania makorwo me part of. Yes. Ona gũkĩario makaria makaheana experience. Mendaga gũkorwo tondũ nĩ ũndũ mwerũ ũrĩa ũtahanĩkĩte. Rĩu nĩ mendaga gũka gwĩka atĩ kuona na gwĩka atĩa witness no ngoro-inĩ ciao ti atĩ nĩ kĩrĩa nĩ kĩbatithio marenda. Ũndũ ũyũ mwerũ ũroka rĩ nĩguo marenda gwĩka atĩa kwĩyohithania naguo. No tuge nĩ gũcama kana nĩ gũtaste kana nĩ tugire nĩ gũcama ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwerũ kĩũndũ kĩerũ nĩ gĩoka koguo nĩ tũkwenda gũkorwo twĩ part of it of this new thing. Ũndũ ũyũ mwerũ woka na ngaiguĩra tha generation ĩrĩa ĩkuo atĩ nĩrenda kwĩyohithania na kĩrĩa gĩothe gĩoka. Gũtiraya makania kĩhana atĩa no marenda kwĩyohithania na kĩũndũ kĩrĩkũ. Gũtiramakania kana kiumĩte icua-inĩ kana kiumĩtwo kĩrehetwo no nĩ marenda gũtuĩka kĩ associated na ũndũ ũyũ mwerũ woka. Na nĩguo warĩ thĩinĩ wa Johana Mũbatithania na Asadukayo na Farisayo. Ngai otũiguĩra tha na tũririkane kanitha wa Ngai rĩ nĩharĩrĩirie atĩ Jesu Kristo nĩ aroka. To kĩrĩa kĩngĩ tũrona nĩ andũ meka no hena roho wa backsliding spirit. Backsliding roho wa gũcoka na tu backsliding tokorwo tũrahunjiria na nĩmacokire na thutha tũiguĩra tha atĩ roho ũyũ wa backslide ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jeremiah chapter 2. Israeli ũrĩa rĩacokaga na thutha makinya itĩna rĩna makariganĩrwo ningĩ magacoka na thutha makariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte mageka atĩa magacoka. Ndaririkana kanyamũ ndĩreroragĩra getagwo na Gĩkũyũ kũrĩa njĩrire getagwo ngĩrĩ ndigĩ mũgetaga atĩa na Gĩthũngũ. Kanyamũ gau gakoragwo ge funny Pastor Karen keihenyako ndũngĩkanyita kaumĩrĩ ũguo gatingĩnyitwo no rĩu wathe wako ũkoragwo ũrĩ ũyũ ũguo. Nĩ ndĩrera Ngai ndeithia ku identify wathe wako tondũ thũ yamenya wathe wako nĩ wathira. Thũ yamenya wathe wako mbere ya ũmenye we nĩ wathira. Tondũ ndagahũthĩra hinya kanyamũ kau ngĩnyita nako ihenya gateng'erere haha nawe haha ndũngĩkanyita gĩgũthiĩ rĩa kamũtĩ na hatirĩ hakana ha kũhona. Rĩu wathe wako ũkoragwo ũrĩ gaka ũrĩ ũyũ kũriganĩrwo. Nĩ kariganĩrwo gĩgũthiĩ henya kũndũ kwa ihenya rĩnene mũno gacoka gakinya harĩa mbere gakora nyeki handũ haruru hena kanyeki kega gakariganĩrwo gakambĩrĩria kũrĩa nyeki gatigũgĩkorererwo. Rĩu thũ yamenya wathe waku nĩ kĩriganĩro no angĩka atinde no agũgũteng'eria arakĩmenya gũgĩkora hau thĩ ũikarĩte hau ũguo kĩrĩ amenya kũgũtica ũguo teng'ere njoke na niĩ thiĩ ngweterere harĩa mbere. Rĩu agakũnyita o ta gĩtono. Ngai angĩrotũteithia Ngai arotũiguĩra tha tũtigatuĩke tũhana andũ arĩa mateng'eraga ihoya-inĩ rĩrĩa kwĩna maũndũ no rĩrĩa maũndũ mathira nĩ twahanire kanyamũ kau ngĩrĩ maũndũ watiga gũteng'erio nĩ maũndũ wakinya handũ hena nyeki nduru
mahoya maku kamaiga thĩ kila kĩndũ kaiga thĩ rĩu ningĩ kambĩrĩria gũtambũrũkia magũrũ no kũrĩa na kũnyua rĩu ningĩ maũndũ ma gũteng'eria namba ya Pastor Dan namba ya Bishop namba ya Bishop Arakei namba ya Pastor Carol mũndũ wa Ngai hoera ũtheirio teng'etio nĩ maũndũ nĩguo ũraririkananga no rĩrĩa maũndũ mahana ta makira handũ ha wĩhandĩre na wĩigĩre mũthithũ torĩa Ezekieli areigĩire mahinda marĩa areheirwo ndũmĩrĩri nĩ mũnabii wetirwo Isaia arerothagathaga maũndũ ma gwaku nĩamu ndwari ĩrĩa ũrwarĩte no nginya ũrĩthiĩ amenye niĩ ndikorwo na mũrehi ndũmĩrĩri aca akĩrĩ mũthithũ ndĩigĩire akĩgarũrũka rũthingo akĩra Mwathani ririkana ũndũ ũmwe nĩ harĩ mũthithũ mũndũ ũcio aigĩire rĩu niĩ nawe nĩkĩ twĩigĩire mũthenya wa ũmũthĩ mũthithũ kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria tũgarũrũke tũrore rũthingo rũu nĩ ũrĩ na mũthithũ ũrĩa wĩigĩire maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrameka rũgendo rũu ũrarũthiĩ rĩ nĩ ũrĩ na mũthithũ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega Pastor Carol na gĩa bata ta mũthithũ na ti mũthithũ wa gũkũ thĩ na ndĩrauga tũwĩigĩre wa gũkũ thĩ nĩndĩrauga tũtikĩigĩre wa gũkũ nĩ mwega ona nĩ ndĩraigĩra Brace wakwa na kuria wakwa ona ndĩraigĩra wa Boy nĩ mwega mũno no makĩria ya ũcio nĩ ũreigĩra mũthithũ wa mũciĩ wa matu-inĩ tondũ ũcio nĩguo ũramata mũno makĩria ũcio nĩguo ũrabata mũno mũthithũ wa matu-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũrathima na nĩegũgĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku twaigĩra mũthithũ tarora mũndũ wa biacara nĩgetha biacara ĩhote kũmĩ-sustain ĩtũre ĩrũgamĩte mũndũ ũcio ndabatara gũkorwo na gacati kamwe hau okaga nĩ arehe shati 10 na kamenya ndendia shati 3 no ngũrĩa mbeca ũguo acokaga nduka akagũra shati ingĩ ici 3 endia rĩa amenya nĩ cikuma 5 agacoka akagũra ingĩ 5 agoka agaciga ndegũka gũcicuria agoka agaciga thito atĩ ndendia kamwe no kũruta ndĩrutaga ndagacokia biacara ĩyo thiĩ ĩkũrĩte atĩa tondũ hena kĩndũ mũndũ areigĩ ndarĩtigĩra gũikara na mbeca mũhuko athiaga kũgĩra indo cikarage cirĩ indo tondũ mbeca nĩ ngũrĩa no ngũingĩkorwo ndĩ na nguo cia mirioni ndikarĩa na wĩra ũcio ndũgacoka ndĩ na stoko ndĩigĩire handũ wĩra ũcio ndũgathiĩ wagathiĩ ũhoro wa mũthithũ ndaririkana Jusufu kana Joseph ũrĩa aigire mũthithũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ĩgũka ya mĩaka 7 ya ng'aragu makĩiga mũthithũ noguo nĩguo Ngai arenda twĩke atĩa atĩ ona arĩa Akaanani magĩũka mokaga gwĩka atĩa mokaga kũgũra kũu kĩrĩa irio tondũ nĩ metĩkĩrire gwĩka atĩa na magĩathĩka korwo mũthamaki ndathĩkire rĩ kũngĩahanire atĩa onake angĩarĩria bũrũri ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩra no nĩ ũndũ wa gwathĩka gũtirĩ kĩndũ kĩahota gwathĩka na kũiga mũthithũ ũguo ũrauga tondũ waiga mũthithũ ciana ciaku igũtũra irĩagĩra mũthithũ ũcio nĩ ũkũhota gwĩka atĩ kũingĩra thĩinĩ wa thĩ na kũmera ũhoro wa ũhonokio na ũhoro wa ũthamaki na nĩgetha mahote gwĩka atĩa mahote kũingĩra tondũ wĩna mũthithũ thĩinĩ waku na koguo no gwĩka atĩa na mũthithũ ũyũ tũrauga nĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ mũthithũ ũngĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩakorwo gĩ thĩinĩ witũ rĩ nĩ tũkũhota nĩ tũkũhota kĩrĩa twĩigĩire nĩ tũkũhota gwĩka atĩa gũkĩnengerana na kũu nja na andũ mahote gwĩka atĩa kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai no ndũngĩneana kĩrĩa ũtarĩ angĩkorwo ndũrĩ na mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ ũkũhota gũkĩneana ũrĩa onaga ũrĩneanaga mandĩko mamwe
o mamwe tondå ndå rä na må thithå ndurä na må thithå no ta åguo rauga gacati kau kamwe utatirä na må thithå no rä rä a wä igä ire må thithå nyonaga atä rä rä nyonaga rä rä a wä igä re må thithå wa kiugo kä a Ngai rä roho wa Ngai arutaga wä ra ona handå å ngä thiä wä ra å tä rä ta rä u wä ra handå thiä wä ra pastor nä ora tå he kiugo nwanyita riu tondu wina muthithu ri roho wa Ngai athii agapik kiria wiigite kiria wiigire muthithu uria wiigire wa kiugo kia Ngai roho wa Ngai athii akaruta kiugo kiria arenda kiendio handu hau weka atia no gakora kina flow njega gino kariwa tondu wa muthithu Ngai arotũiguĩra tha na Ngai araiguĩra kanitha wa Ngai tweherie every lukewarmness thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondu angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩracokia kanitha na thutha nĩ gũkorwo tũtiramenya harĩa tũrĩ tũtirũgamĩte tũtirĩ ahiũ tũtirĩ ahoro we are just there ta kanitha wa wĩtagwo wa Rhodesia Laodikia na Gĩkũyũ kanitha wa Laodikia ndwarĩ mũhoro na ndwarĩ mwĩku atĩa na ndwarĩ mũhiũ warĩ hau gatagatĩ-inĩ na Ngai ndarenda ũguo arenda ũtue itua ate wethwo hana nĩ mahau karo nĩ hori twagwetha kũrĩa kũngĩ nĩ mahau nĩ hori ndarenda ũhoro wa gũtaganĩria arenda kanitha ũrũgamĩte na kanitha wĩhandĩte wega na kanitha ũrahota gũtua matua tondũ kanitha wa Rhodesia ũyũ thĩinĩ wa Revelation ithatũ ndwarĩ na kĩ ndwarĩ na mũsimamo na kengwĩre kanitha ũyũ rĩ warĩ very very rich kũndũ kũu kwarĩ gũtongu mũno nĩguo andũ acio rĩ nĩ mathondekaga ndawa ya maitho nĩ mathondekaga ndawa ya maitho andũ aya a Laodikia mathondeka ndawa ya maitho rĩ nĩ Laodikia 14 gwĩkũrũka Laodikia 14 14 Revelation nĩ Revelation ithatũ nĩ kũrora tũraringithania kanitha ũyũ na ihinda rĩrĩ na ngũcia nĩkĩo ũrakenyingĩra Laodikia na kanitha wa tha ici atĩ ti mũhiũ na ti mũhoro ndũramenya kũrĩa rĩu tondũ kwĩraga ũhoro wa kũndũ gũkũ andũ aya rĩ marĩ very rich physically but spiritual they were blind. 3 Revelation chapter 3 verse 14 tathoma atĩ nake ndathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩnjũĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ producer witũ ũretwo DJ Kevis nĩ Kevis kana nĩ Kevi ithatũ Revelation chapter number 3 verse number 14 nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia rĩ mwandĩkĩre atĩrĩrĩ ũguo nĩguo oiga we amen owe mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wama ũrĩa mwambĩrĩria wa ũmbi wa Ngai atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki
akinya verse number 15 no tondu ukiri muraru ukaga kuhiuha no kaga kuhora gugutua thi uthire kanua gako kaige ngira ututeithie tondu ugaga atiriri nie ndi gitonga ngagia na indo na ndiri kindu njagite na ndui ati we niwe muthiniki nawe na niwe nawe mumosu nawe mukia nawe mutumumu nawe njaga we mukia we mutumumu nawe njaga riu hau ndenda kuga atiriri no igwa marauga ati uria mari atongu na ni mari atongu andu mathondekaga ndawa ni mathondekaga ndawa ya maitho no guthondeka ndawa ya maitho ri no spiritually they were blind andu aya ri matumaga mari na cotton mari no tonga wa baba neonekanaga muno ku kwao mari no tonga ucio ni andu mari andu a biashara no spiritually gutiareke kindu gutiare kindu ona magithondekaga baba ri mari ki kiugo kiuga mari njaga ona magithondekaga baba mari nja na baba ni thondekaga nguo na meja kayu abu ya sakar baka break yi mathondekaga ndawa no ni tumu ni tumu cia maitho no matirona guo menjaga tuigua menjaga ona magithondekaga kiria kero tuiguira tugicoka Baba kuya break yo hanini DJ
Jesu kondo koge kwegwati kwehoka othakame niteha tetewega ihigaine ya Jesu kondo koge kwegwati kwehoka othakame. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. We niwe twathaithaga turume kareriri riria Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itũra-inĩ ria Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya kĩrĩa kĩohete airĩtu aya kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ nĩ twamakiria nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu. Twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai ũrotũiguĩra tha ũrotũririkana na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. we Ngai mũtheru we Ngai mwaki we Ngai mũnene ndagũthathaiya mũno Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩriri tũririkane no tũiguĩre tha twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki twathaitha tha ciaku twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wi mutheru twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai twoiga nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Twacokereria thiini wa tabarĩra itũ ya thigari cia Jehova. Karibu sana kuria guothe uratwirorera na wĩtio ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũrathimo hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio chapter 3 verse 14, 15, 16 nĩ tũthiĩte tũgĩthoma ũhoro wa kanitha ũyũ wa Laodicea, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia ũhoro wa kanitha kana the state of the church ũrĩa hana, na Ngai nĩ agũtũteithia ũrĩa tũrathiĩ na mbere tondũ nĩ mwĩhokeku. Pastor Dan, thank you muno na karibu sana o rĩngĩ tondũ no twagĩcokereria rĩngĩ nĩguo tukigeria kwaria ona ti kugeria tukiaria ti kugeria nĩ tukiaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na ũndũ ũmwe ngenaga nĩguo nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndarĩ ndendagĩrĩra, yaca aragia ũrĩa kũrĩ nĩguo na ugaga ũrĩa kũrĩ nĩguo, na harĩa hena ma augaga hena ma, harĩa atarĩ ho ugaga haha ndirĩ. Na mehia Ngai ndangĩmahakĩrĩra maguta, ametaga mehia. Ũguo waigua wahutio rĩ, tiga ku accuse kana kuorota, nĩ gũthenga mũndũ athengaga kĩrĩa-inĩ kĩu, njĩra-inĩ ĩyo wa njĩra-inĩ ĩyo kana harĩa wakorererwo, na wakĩra Ngai ndeithia gũikara ũrĩa njagĩrĩirwo na ndeithia kũrũgama harĩa njagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra ũhoro wa kanitha ũmwe no wĩna maũndũ matatũ thĩinĩ wa of which nĩ maũndũ very sad, tondũ ti kwaga magĩte maũndũ macio, no nĩo meyagithĩtie maũndũ macio. Na njĩra ĩmwe ya mũndũ kwĩyagithia kana njĩra ĩmwe ingĩenda mũndũ amenyere, kĩo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩ thĩinĩ wa John ĩmwe, marũa ma Johana ĩmwe harĩ 3, atĩ indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai acigĩrĩire harĩ we, na gũtirĩ ona kĩmwe kĩombirwo atarĩ ho. All things were made by him, kila kĩndũ kĩombirwo nĩwe, and without him was not anything made that was made. Indo ciothe atangĩrĩ ho, kĩrĩa kĩho gĩtingĩrĩ ho. You are there and I'm there because of him. Tiga nĩ Ngai kũndehe na kanginyia harĩa ndĩrĩ ndingĩrĩ hau. Ũguo wanyita ũndũ ũcio na wataũkwo ũndũ ũcio rĩ, ũkamenya karamu gaka itangĩhereirwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ndingĩrĩ nako kara. Ũtungata itangĩhereirwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ndingĩrĩ nako. Nĩ ũndũ very sad, Pastor Carol, wajira andũ a marĩ ndagĩtarĩ, andũ a mathondeka ndawa ya maitho cia maitho, they were professionals. Andũ a marĩ na indo, andũ a marĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũguo marĩ na ũtonga mũnene no igũrũ spiritually rĩacũthĩrĩria rĩrona andũ athĩni. What a sad story. Athĩni tondũ ũtonga ũrĩa mũnene na wa mbere nĩ spiritual. Na ngũcia nĩ ho rĩrĩ, na ti andũ othe ti andũ othe ndekĩra kĩondo-inĩ kĩu. Ũkoragĩra mũndũ nĩ aroka agatwara ndũmĩrĩri, nĩ njĩra Ngai niĩ Ngai nĩ ndarĩ andũ atwara ndũmĩrĩri, wakinyia ndũmĩrĩri na ũkamĩtwara na ũkamĩheana. No mũtwari ndũmĩrĩri na mũheani ndũmĩrĩri ahana kũiguĩrwo tha. You can imagine ũgĩthiĩ kwĩra andũ ũrĩa Ngai ekũmahe irio marĩa na mahone, but you yourself wĩ mũhũtu na nginya by look ũguo ũkĩoerwo nĩ andũ no ta wĩ mũhũtu. Nĩguo rĩu rĩ nĩ ndũmĩrĩri kũngĩhe andũ acio gũtirĩ matingĩmĩigua tũmarwa ithuĩ hwaĩ twarĩte gĩtheri, we ona ndũrĩga kũrĩa thikũ ithatũ thiru, rĩu ithuĩ nawe rĩ no ũbatiĩ kũiguĩrwo tha, no ũbatiĩ kũheo ndũmĩrĩri ĩyo. Rĩu nakwambĩra ndũmĩrĩri nĩ yaku nĩ nĩ makaigua gũtũmĩte kũrĩ o no makwĩra ndũmĩrĩri nĩ yaku tondũ ũrĩa ũhana thĩna
hana kuiguirwo tha no thigure itoka uguo ri there are some standards Ngai ebatie gutu raise niyo tugitwara kiugo giki kia Ngai ri ona ndu maona nduri mundu muhotu nini mwe kwa riho ariako kaini ndukanareke gwitikia ndukanetikire hunjie ndi mutarukire ati nigetha andu mone ni kuri Ngai asa Ngai wa thina ona gukiri mangiona wi mutongu metikie wike ni kuri Ngai yendi Ngai ucio nige tutamuhoya ithu twitagio wa gutarukirwo no nginya ukorwo kana guthii maguru turathia maguru ati nigetha muone ni njihuriirwo wari akibiso kuihurĩrĩrwo ti thĩna no nginya ũkorwo maũndũ ma mothe rĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiuga atĩrĩrĩ as you so prosper ona no nginya ũguo ũthereme kuoguo nĩ spiritually and physically maũndũ ma mothe matwara physically no spiritually they are not there spiritually gũtirĩ kĩndũ they have nothing mehaga gatagatĩ-inĩ amwe nĩ macokire na thutha angĩ matimenya mahonokire nĩkĩ angĩ matimenya yani kanitha wĩ hau kuoguo rĩ ona gũcoka kwa Jesu nĩguo ndĩronaga atĩrĩ kanitha ũngĩkorwo state-inĩ ĩyo no akorwo hena ũgwati nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa gwetwo ha Pastor Karo ũhoro wa kanitha ũyũ marerwo atĩ njokere gũthoma mũhari wa 14 nake mũraika ũrĩa wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia rĩ mwandĩkĩre atĩrĩrĩ ũguo nĩguo oiga we amen owe mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma ũrĩa mwambĩrĩria wa ũmbi wa Ngai atĩrĩrĩ ũguo andũ already nĩ marĩ na mũraika ũrĩa matũmĩirwo amaikarie mũraika ũyũ makĩrĩ na mũhunjia wao nĩ mũraika tonu waramandĩkĩra marũa maya njũrie kũrĩ mũraika kũrĩ kĩrĩa mena kĩrĩa mũrĩithi wao no ũmenye ũguo ũrĩa nĩ Jesu Kristo arera Johana nĩ mekũigua mũraika ũyũ na rĩu rĩ kanitha ũyũ rĩ andũ no mende kũmenya atĩ ũmenyaga atĩa wĩ lukewarm kanitha ũkũmenyeka atĩa tambĩrĩria hakwa Pastor Karo verse number 15 nĩ njũĩ I know nĩ njũĩ ciĩko cianyu I know your deeds ona kwanja ndaramekĩra kĩondo-inĩ kĩmwothe kama category individual nĩ njũĩ ciĩko ciaku ũguo o mũndũ ogũ Biblia ĩkwĩra nĩ njũĩ ciĩko ciaku ugo ndaramekĩra kanitha-inĩ iria cia itũũra rĩ ndaramekĩra kanitha iria cia bũrũri ũcio ndaramekĩra kanitha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ ĩyo amera inyuĩ nĩ njũĩ ciĩko cianyu mwĩta kanitha wa Laodikia nĩ mũĩ Ngai wa muoyo ngamenya taigua ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki na hau nĩho uma ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki tondũ rĩngĩ ũgũkorwo hihi wĩ kanitha-inĩ no ũkũmenya atĩa ũrauga no ũrathiĩ na mbere no rĩngĩ wahorire tene tene mũndũ ũcio rĩ rĩrĩa ũkuona mũndũ ũcio ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ma rĩu ndawĩkagĩrĩra ndũrĩ thĩinĩ wake rĩu ũhoro wa ma persistence ya a holy life ndĩrĩ thĩinĩ wake na kiugo watũmĩra persistence gũthingata gũtũũrio thingu na ũhoro wa ma rĩrĩa ũkona nĩ wanjia kũnyihanyihĩrwo nĩ wanjia kũingĩra thĩinĩ wa maũndũ ma thĩ nĩ manjia gũgwĩka atĩa
ukuguciriria koguo ngai uthia ukimwikaga atia ukimuraihagiriria ukimwigaga kando maundu mao mwiri mageka atia makagituka wendi wa ngai kana guikara na uthingu na uhoro wa ma hindi iyo ukamenya we wi muhoro agimati yake menya riria gutuki aya mundu wahoya na ndahoyaga riu otoguo mundu utahoya na niahoyaga ona niaugaga niigua akiuga atiriri nima riria ndahoyaga ma ekaga mundu wothe uga ekaga nima ndathiaga arutaga wira wa ira ndekaga na tondu ni akiuga nikindigithagia muno na tondu ngai ucio ekagira ira ri ndekaga kwirutira uria ndekaga ungĩigua mundu ucio urauga uguo na ti gukura ucio ni muhoro muthera agithie na muripiri ni tondu ri mundu uria mukuru gutare no nake nigua augaga agakuga ni nie ndekaga maundu uria ndatungatĩire ngai no mundu kanitha-inĩ nauga rĩrĩa ndekaga I used ucio ni mundu muhehu ucio ni mundu muhoro gucio ni kio romance twiraga atiriri rutagai wira na kio Pastor Carl na mutungatagire mwathani na ngoro yothe na ngoro yothe rutagai wira na kio na mutungatagire mwathani uguo ni kuri tofauti ya wira na gutungata gutungatira ngai na ngoro yothe na ngoro yothe koguo rĩrĩa twai gutungatira tondu rĩrĩ gutungatira ngai ni kunida a lot of commitment na gutungata ri no gutungate without expecting any reward from you uguo na waga kundeha I'll just be okay akiri gutungataga ndagutungata umume I'll be okay ndire ko no ndaruta wira wage kunjithia kiri ndukwitani tũkũrĩkanĩre nĩ wĩra wahe ndute ũguo reke tumenye ngũrani ya maũndũ twĩruta wĩra na kĩo na ũcoke ũtungatĩre Ngai ruta wĩra na kĩo rutagai wĩra na kĩo na mũtungatagĩre Mwathani na ngoro yothe ũguo Ngai ndarabatara limits wĩra nĩguo ũroragĩrwo mathaa nĩgĩthiĩ ndagĩka tondũ inyumĩre ona nĩ njũĩ ruta thaa cipuru ararora shift yake ĩrethira thaa cigana umagare tondũ nĩ wĩra no gũtungatĩra Ngai gũtirĩ mathaa gũtirĩ ona wetwo thaa thita no ũgũka no ũgũkĩra no ũgũthiĩ ũguo ndaririkana rĩrĩ nyina agĩkorwo ũguo ngĩthekerera hĩndĩ ĩno tũrarĩ na msiba niĩ ndamũkĩra riboti o mũthenya oro ũcio no kũrĩ o mũndũ still arakũhũrĩra thimũ nake arakũhe make na ti atĩ ndoĩ nĩoĩ kĩrĩa we ũragerera thĩinĩ wake no still no arakũhe mathĩna make na nĩ arenda ũmakue nori na hĩndĩ ĩyo ngoro yaku nĩ iname gĩtungata rĩu no ũreherie maku wambe ũmaiye thĩ wambe ũtungatĩre ũrĩkũ ũtungatĩre tondu ni utungata koguo ni undu wa kurora muno angikorwo ndura spend time in prayer worshiping God na worshiping God tugire torere urambararia moko aca worshiping God ona we mugunda ni urambararia Ngai na ciiko ciaku ona we kuria thoko-ini you are worshiping God ona mehumbire you are worshiping God biashara-inĩ you are worshiping God
uri uraraniria na andu, you are worshiping God. Nyagia waku na mundu uri ungiana atia. It is part of worship. Ndiyo kuona nuranyitagirira wira wa Ngai na turanyitirira wira wa Ngai. Uhorire. Atero mie ni ndine ndatigire kuruta, ni ndirutaga. We wahorire tene. Ni condition imwe yako utuika lukuomo. Nyambiriria. Urakiwa Ngai giatwira. No Jesu Kristo ni amakomandiri akimera atiriri. Na ni verse verse 18, ne verse 18. Ate I cancel you to buy from me. Ate nidira mwigwithia mugure kurenie. Pajamra gogotara. Gogotara na gikwira gogotara. Gogotara terere. Mugure kurenie. Jesu Kristo, ne Jesu Kristo rauga. Iyo kanitho mutari ahiu kana mutari ahoro. Nidira mutara. Hari maundu matatu amerire. Na mathini wake verse 18. Tondu ucio ri ngugutara atiriri ati ugure thahabu kurenie uria mutherie na mwaki. Thahabu uria mutherie na mwaki. Uria mutherie na mwaki ucio ni undu wa mbere niguo utonge. Ucio ni undu wa mbere. Iyo ni the first kanitho rero no rero mahinda maya ati ugure kwe Jesu Kristo thahabu iria njikwatia iria therie na mwaki. Iria therie na mwaki. Iria therie na mwaki ni kiugo giki because this word is tested. Ni kiugo giki ni kigeretio na mwaki. Na nikio Jesu Kristo arera kanitho wa muthenya wa muthi atiriri mugure thahabu ino kiugo giki kia Ngai giki gitestito na gigaprove na gikoneka ni gitongu na nigetha muhote kweheria urukumuness uyu kana kuhora na kuyua guku muthingate kiugo giki kia Ngai kimurifaine kieherie uhehu wothe kana gwikara utaganirie uge mundu wina musimamo ikorwo i mundu wina musimamo. Ni ugwati Pastor Caro kwaga musimamo nduri muhoro na nduri muhiu tondu niho mundu athiaga katobituko turia wakorwo watogwetera mundu ucio ndaremenya na ndaretao uguo athie kuri andu ahoro akahora otandu ariko andu acio akambiriria gwika uria mareka. Uguo niguo ndirauga kohora ko akambiriria gwika vituko cieko ni andu acio athie akorera andu ahiu akinyigia kaingira kiathiri gya andu ahiu nyingi agekana no hiu nyingi ukire makiria niwike vituko itagiriire tondu remenya uguo wakoraga andu marathie njaga ta irio kuga we ukambiriria guthie te fashion tondu mentality yaku na muoroto waku ni gusika kindu gitagwa attention. Korono andu no magure thahabu we muno ri tutingirona andu praise and worship era worship na tudhuruari peke tondu matire na tirakinya acio mara worship na ni atumia na ni kanitha-ini ni kanitha uriku atu haria tunaga kuoga thiini we haria mbere praise and worship na thitima ciakanitio na kwina ashirika aria angĩ nĩ atumia magĩtobokaga kĩraĩ mathambio. Nĩũra imagine Pastor Caro kĩraĩ-inĩ udai mũno turondoa matirĩ tia horo na tia hiũ matiũĩ tukuga atĩa Ngai ndatũiguĩre tha. It's a time you know what you want na tũhoe menya kiri wabatarĩte na tũhoe generation ĩno Ngai arotũiguĩra tha. Ngai arotũiguĩra nĩ nĩ ũgwati tondu
Triza mushume ungiaga kwimenya ni kugona mwana waku ndareme ndangimenya ona kero arithia na ngari yo ireka ate uhiri rathi niritiria kwita ukwo akora ngina ciana ciake nake no ate eko mami ndoi kire arabatara ri ona ithu tutakiwi mukimenya ati agikorwo mura acio marumireire mundu ri na matirenda kumenya kuria maraikio kana kiria maraheo kana ni sound doctrine maraheo, but they are following a person na doctrine ciake iria kuria arutite tutiui handu hatu kiugo giki to follow the word of God. Ningeigua mundu maniuma ndari na sound doctrine kurumirira mayani ni moru ketumenane nona wewe kegwire nona riure Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Ngai ni aratwihokera ni arakwihokera na ikuru naici ni itharia ku lay the foundation ati muhunjia ungi agigoka na another doctrine mutigatwarana kimwe ino ni foundation ni foundation kuri foundation no ria maraigwo kiaria na kiugo kiria maraigwo kiana na ki you are in a foundation ati muhunjia ungi agigoka branch ingi na ku they will follow suit the foundation that you laid of the word of God. Gutire mundu woka na doctrine ingi thini wa Machakos County tona ndo noka na yaku wero kire rathire Machakos ne waigire kuma gulu wa fawani no kigwa this the right thing na davi dia cenjirie iyo ni musimamo na ni mwagire gukora musimamo wa Machakos County ati gutire muhunji ungi uka with another doctrine etarino anything apart from Mandeko we are not part of it. We are not part of it. Na ciana iria turatugatira na maigwe we are not part of that. Oguo mundu ayoka gukwira ru hindi no tire andu matura na bibiri mamenyite igagwo the hanini ukabera ni nywe muraigathe na ni tutire mwana inywe tutire makamenya tenenete ni tene Teru kanitha-inĩ witũ rĩ nĩndakoretwo nĩndabundithia andũ ũhoro wa faith iria ingĩ cia makanitha mangĩ wĩtĩkio wa makanitha mangĩ nĩgetha mwana wa mũtaria ndakanarũgame atĩ niĩ nĩndenda wĩtĩkio wa ng'ania akorwo wĩtĩkio wa Jesu Kristo arĩo foundation not foundation nigi na aciari mamenye the right foundation ira mekwarira ciao muthingi na cio ciana ciao ikarira ciana ciao muthingi wa Jesu Kristo kiugo kia Ngai kuguo muthingi kuguo rĩrĩa mũndũ ekũrũmĩrĩra mũndũ blindly ati tondu nieto ni mũhunjia kana niki arauga ni doctrine ĩrĩkũ enayo niki arafundithia tondu riu wewe nuku wa muhaha ri ndukuhota gutauko unokiroro turaroro ndurathie utoi kurara oh my God Ngai ni atuiguire tha na iguire kanitha wa Ngai tha nikio Jesu Kristo aramera gurai kurenie dhahabu mutonge ati kiugo gikoke muto nigetha mutonge aramera matonge nikene na andu amari atongu andu amari atongu tondu mari na kiria kiothe kiria mekaga atia no ni utonga uriku Jesu Kristo aramera matonge naguo ni utonga wa thamaki wa Ngai ni utonga wa kiugo kia Ngai tutonga wa indo cia guku thi yes ni turacienda indo ici cia guku thi no indo ici cia guku thi ticio igutwika atia iku overtake itikotuma overtake the kingdom of God but we need utonga wa guku thi ni turaubatara
Ona nitwendirwo nĩ igana kwa igana. Ngari njega ta Yes, turenda ngari njega cia gũthiĩ injiri. Nĩ turenda ndege cia gũthiĩ injiri. Na igũkũ thĩ ũtongo ũyũ tũrarenda. No ũtongo ũyũ ndũkaovatĩkike ũthamaki wa Ngai. igũrũ gũtirĩ mũndũ ũgatũmĩra speaker. Aca. Wa speaker njega mĩhotarako. Gũkũ. Na nĩkĩo marerwo Burai. Igũrũ nĩ thondeke. Burai. Ũndũ wa kerĩ. Tondũ merirwo maũndũ mau matatũ thĩinĩ wa basi ĩyo. Merwo bavire therie na mwaki nĩguo ũtonge na ũgũre nguo ĩrĩa njerũ. Ũgũre nguo ĩrĩa njerũ. Gĩtũmi nĩguo wĩhumbe thoni ciaku cia gũikara njaga ũtige kuoneka. Ũtige kuoneka. Wĩhumbe nguo kĩ? Nguo njerũ. Nguo njerũ ĩrarũgamĩrĩra kĩ? Ĩrarũgamĩrĩra ũthingu. Nguo ĩno njerũ nĩ ũthingu. Tondũ wahumba nguo ĩno njerũ ya ũthingu nĩũkona Ngai, ndũgaconoka. No wehumba tondũ kanitha ũyũ wakĩrĩ na wathondekaga cotton na wathondekaga kĩrĩa warĩ na ũtongo ũcio mũnene. Wehumba ũthakare na igũrũ, ũgĩe na ũrugarĩ na igũrũ, no ndũrĩ na ũthingu thĩinĩ waku, no ũgaconoka rĩrĩa ũgaikio mwaki-inĩ. No ũgaconoka wikio mwaki-inĩ. Koguo nĩkĩo marerwo atĩrĩrĩ, meke atĩa nguo ĩno kĩ? Magũre nguo njerũ. Wĩhumbe thoni. Ũguo mũndũ ũrĩthiĩ gĩconoko-inĩ. Akĩrĩ gĩconoko-inĩ. Ena nguo. Nĩ harĩa ũkoragĩrĩra rĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ araikara ũrĩa arona tarĩ guo kwagĩrĩire. Na ũkamuona nĩ maraikara kanyũmba kega. Mũndũ ũcio ũrĩkĩte gakuo kega. Mũndũ ũcio nĩ mũthaka nĩgeretie gwĩthamba. No aumĩra mbere ya andũ. Ũkamũrora ũguo ũkarigwo ena kĩndũ gĩtarandambu wega. Mũndũ ũcio ona angĩkĩra nguo ciakwa thuti iria ĩkĩrĩte nĩ ya goro, no ndĩramũfit na ndĩmũhana. Ahana o ta atehumbĩte na ta atekĩrĩte kĩndũ. Nĩ haha tondũ mũndũ wĩ thoni-inĩ. Kĩrĩa akuĩte rĩ nĩ aroneka nĩ smart. No nĩkĩ gĩtũmaga na riri wa Ngai. Nĩkĩ gĩtweheragia thĩinĩ wa gĩconoko? Nĩ kũhumbwo nguo ya ũthingu na kũmenya atĩrĩ nguo ĩno ya ũthingu nĩ ũkona Ngai. No mũndũ wothe wĩhumbĩte wega na kĩna ndarĩ na Ngai thĩinĩ wake, ndetanĩtio na Ngai, ndarĩ arahumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Ona angĩkorwo mũthaka atĩa na nguo ithakarĩ atĩa, no gĩconoko gĩkĩ nĩ agakĩgerera kĩa mwaki. Na nĩkĩo tũrerwo tũtigane na ũhoro wake, tũgĩe na mũsimamo, tũrũgame tũgũre gĩkĩ twĩrirwo kĩa mbere nĩ Jesũ. Kiugo gĩkĩ tũkĩthome tũgĩthathie twĩke atĩa na nĩgetha gĩcinde ũraru wothe thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Kwĩna wĩra kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo mabundithio nĩ magĩrĩire gũkorwo ho thĩinĩ wa nyũmba wa Ngai. A lot of teaching. Ũndũ wa gatatũ ĩrangenia rauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa gatatũ ona tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, twambĩrĩirie from verse number 40 and now we are in verse number 18. Ona ũgũre mũthaiga wa maitho. So that you can see. Mũthaiga wa maitho, wĩhake maitho nĩguo wonage. Ũgũre mũthaiga wa maitho. Mũthaiga nĩ ndawa. Nĩ ndawa. Ithe ndiakwĩra andũ a mathondekaga ndawa.
na rũnyingĩ merwo magũre na kũgũra nĩ Jesũ ramera maũndũ maya matatũ thĩinĩ wa verse 18 nĩ merwo magũre mũthaiga nĩgetha meke atĩa mahake maitho rĩu rĩ kiugo gĩkĩ mwaigua nĩ merwo magũre ũthingu nĩ merwo meke atĩa magũre nĩgetha makorwo na kũmehererio gĩconoko na nĩ merwo magũre magũre ndawa ndawa ĩno rĩ nĩ kiugo gĩkĩ rĩrĩa wagĩthoma gĩkarehe ũguũrio ndumekehera tondũ kiugo nĩ ta the light kuoguo kiugo gĩkĩ twagĩthoma na twagĩa na ũthingu gĩgũtũrehera gĩgũtũruta nduma-inĩ kĩrehe revelation ya kiugo kĩa Ngai ũtaũkwo nĩ Ngai nduma yehere ũma nĩ woka nduma nĩyeka atĩa nĩyathenga ndũ nĩguo marerwo magũre ndawa no kĩrĩa ti physical nĩ spiritual medicine of the revelation of the word of God that will remove every darkness upon the you can have something that can help you but nĩ tondũ wa kwaga Ngai kĩndũ kĩu gĩkaga gũgũteithia tondũ andũ aya mena ndawa nĩ tondũ nĩ magĩte Ngai ndawa cio ikaga kũmateithia ndawa iria menacio nĩ physical na nĩkĩo Ngai aramera magĩe na spiritual na physical ndĩhonagia mũndũ aca spiritual nĩ ĩhonagia maũndũ ma kĩroho matihonagio nĩ spiritual maũndũ ma kĩroho mahonagio nĩ maũndũ ma kĩroho na ma kĩroho nĩmo the key because ingĩtorio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona physically ndĩmũtorie wĩ mũtorie ndatorie spiritual ona physically ndatorie tondũ wa ulimwengu wa kiroho ndio unaendesha ulimwengu huu na nĩgetha manyite ũndũ ũrĩa tũrauga rĩ reke tũcoke harĩa rũgano rwa mũndũ etirwo Joseph mũthamaki nĩ arota nĩguo mĩaka 7 ona ng'ombe theru wega mĩaka ĩngĩ 7 ona tũng'ombe tũhocu biũ arigwo ũndũ ũyũ ngwariete na ngũtaũra atĩa etha mũndũ wa Ngai ũguo nĩ ambĩte agetha andũ arĩa ogĩ no gũtirĩ no ũmwe wamũteithĩtie agetha mũndũ wa Ngai ayoka akĩmũteithia nĩguo tondũ ũndũ ũyũ warĩ nĩ mawokĩte physically no warĩ ũndũ wabatiĩ gũtatuliwa spiritual na nĩ ũndũ wafektaga andũ ũguo rĩ rũciũ o ruothe nĩkĩo ndakwĩra physical is the key to all gĩtũmi kĩa twĩrĩ ũguo nĩ gĩkĩ gũtirĩ physical yona rũciũ aca gũtirĩ physical yona rũciũ nĩ spiritual yonaga rũciũ na nĩyo spiritual nĩyo yonetie mũthamaki maũndũ makahanĩka 7 years kuma mũthenya ũrĩa arĩ kuma mũthĩ mĩaka 7 mũkũgetha irio nyingĩ mũno na mĩaka 7 na ndarataũ ũguo spiritual ĩronda from there kuma tha icio spiritual ĩronaga 14 years no physical no mũthenya ũcio na yatarĩrie mũno na yaririe waira ũguo kĩrĩa gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩrabatara you have something we call spiritual in you ũkorwo na spiritual rat thĩinĩ waku ũikare wĩiguĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ gĩkĩ because you can never mess you can never mess at the spiritual yona yonia mũthamaki akĩoya ikinya agetha the right person na associate with the right person na tena harĩrĩirio nĩ Ngai na the right person ni the right person tondũ he was prepared oka no string gũtirĩ gũtauta gũtirĩ gũtondoira aroka akwĩra mũthamaki nĩguo ũguo nĩguo kũhana nĩ ng'aragu thutha wa mĩaka ĩno 7 nĩguo kwĩna bũthi mũingĩ mũno wa irio no thutha ũcio mĩaka ĩngĩ 7 gwakorwo kwĩna ng'aragu nene mũno
na akinya ndongereire makiria miaka iyo ya ng'aragu akinyirio akinyirio hau na ndamwirire gwakuo ga gutigakuo uguo it's up to you muthamaki urenda gutua na report urenda kuga na report akikinyirio horo akiwa owe tatu tarira tungika niguo akiwa miaka inoro mugwanja nituigire muthitho nituigire muthitho kuri mutagutakari mworingi tuigire muthitho akiwa Ngai ateithia nawe tukuige jaji ya maundu mareko nä rä tangatho nä indo rä a kå rä ma na kwä igä ra kä ndå uguo rä å teigä ire acokire gå karä ra thutha må theri ũguo rĩ kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ o wothe gĩkĩ gĩtirabatarania harĩ mũndũ na kĩo kĩaugire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Ngai wa Ibrahimu ndĩ Ngai wa Isaka ona ndĩ Ngai wa Jakubu na wa Isaka arĩa othe aragwetire acoka arĩkĩrĩria kuuga ũguo no niĩ ndĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ kũmenya Ibrahimu ndarĩ kuo Isaka ndarĩ kuo ona Jakubu ndarĩ kuo no nĩ kũrĩ na andũ marĩ muoyo ndaga kũmagweta aya ndigetanio nao nĩkĩo aretanirie na arĩa me muoyo na arĩa mekwenda kwĩtania nake we ndonaga ũmũthĩ wĩonaga akona nginya rũciũ wende rũciũ rwakumenya rũciũ rwaku ũrĩa rũhana na ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũikaire wĩohithanie wĩnyitithanie na Ngai ũyũ witũ na nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũgũthiĩ kũraya Isaia atwĩraga atĩrĩrĩ 55 verse number 1 atĩ Mwathani arauga atĩrĩrĩ haha harĩ na maĩ mũndũ o wothe ũnyoti nĩoke haha hena kĩ hena maĩ kana hena gĩthima wothe ũnyoti ndikũkwĩra na ndigũgwĩta mũndũ nĩwe ũnyota yake nĩwĩohithanie na mũndũ na ti mũnyoti Pastor Carl tani to mũndũ ũranyotera kwaria kiugo kĩa Ngai na kwaria ũrĩa gĩtari na ũrĩa kĩhana ũngĩthiĩ tondũ kũrĩ ona andũ mahana ũguo rĩ wĩohithanie na mabishopu marĩa mekĩragĩra mũndũ limit gũgũtihunjagia ũguo gũtiaragia ũguo ndũkanarie kiugo kĩa Ngai ũkĩrie hau andũ acio no igua nyota ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndũranyotoka mutiratwara tondu wi munyotu no pianyo na nikyo kiugaga haha hena maĩ ũrĩa munyotu nĩoke ndũragĩrwo ndũretwo wewa ũrĩa mũnyo ũguo wetaũkwo na ũmenye wĩ mũnyotu mũthiĩ kũrĩ mũndũ ũnyotaga ũmwe ũngĩmũhe cai nyota ya maĩ ndĩngĩthira no aretha maĩ na rĩu haha hena maĩ ũrĩa ũnyotie nĩoke inyuĩ na inyuĩ mũtarĩ na mbeca ũkai mũgũre irio mũrĩe ũkai mũgũre ndibei na iria gũtirĩ mbeca mũgwĩtio ho gũtirĩ ũkai mũgũre na gũtirĩ mbeca mũgwĩtie ũguo mũretio mbeca cia kĩro kũhingũka tu maitho menye kĩrĩa ndĩrabatara ndakinya hau ngegwatĩra ho na nĩ mũkwĩgwatĩra gũtirĩ mbeca mũgwĩtia ho onakĩ gũtirĩ kĩndũ mũretio gũtirĩ ona mũrerokai mũgũre mũtarĩ mbeca gũtirĩ kĩndũ mũrenderio mutirenderio Jesu Kristo mutire it is a free gift ndayoro tuigwira tha na ngarora ngona atiriri kihonia gĩa kanitho nĩkĩ kihonia gĩa kanitho mahinda ma tũrĩ nĩkĩ tũrarona rua thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 11 verse 28 tuone kihonia gĩa kanitha ũyũ rĩngĩ mũndũ nĩ aroria atĩrĩ nĩkĩ tũngĩka kĩrĩa kĩrĩa tũngĩka ta kanitha tathoma hau 1 Corinthians 13 28 na 2 Corinthians 13
kwa ndagĩka ici itigarĩte kenda. 1 Corinthians 11:28. Mũndũ nĩ ambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ. Ũguo tu. Mũndũ ambage gwĩtuĩria ũrĩa atariĩ. Koguo nĩ harĩ na self examination. Kwamba kũrora ũrĩa ũhana atĩa. Nĩ harĩ handũ thingo ciakwa cia mahũa nĩ momoku gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mũthithũ ũrĩa nĩ njĩkĩrĩte mũthithũ thĩinĩ wakwa. Self examination. Na Shaitani ndendaga tũkinye hau. Aca ndendaga to examine ourselves. Tũthia ũgũthi na rĩngĩ kũrĩ thingo cia momokire gũtirĩ na mũthithũ wĩ mũhoro nĩ wahorire no ndũrĩ ũrakinya handũ ha gwĩka atĩa, ha gwĩtuĩria kũrora kana ndĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Wewe wiki tu ona ti mwena mũndũ ũngĩ wewi na no kiugo kĩngĩ kĩrauga thĩinĩ wa kĩrĩa self examination ĩyo 2 Corinthians chapter 13 verse 5 gĩkauga examine yourselves to see whether you are in faith. Test yourselves, do you not realize that Christ Jesus is in you, unless of course you fail the test. Chapter wĩgeriei 13 harĩa 5. Wĩgeriei ũhoro wanyu inyuĩ ene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie ta wĩtuĩriei inyuĩ ene anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene atĩ Jesũ Kristo arĩ thĩinĩ wanyu tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe arĩ thĩinĩ wanyu no tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe. Self examination. Na bacio njĩra atĩrĩ mwĩrorei na mwĩgerie muone kana nĩ mũrũmĩtie wĩtĩkio wanyu. Kaĩ mũtoĩ atĩ Kristo Jesũ arĩ thĩinĩ wanyu. Angĩkorwo tiguo mũkĩrĩ ahote. Examine yourself whether ye be in the faith. Prove your own selves. Know ye not your own selves how that Jesus Christ is in you, except he probits. Agakorirwo nĩ amũregete. Mũthuthuria wa gwĩthuthu. Examine kana you are in the right faith. Na kana taramenya Jesu thĩinĩ witũ. Kuona gwĩthuthu self examination. Kwĩta kamũcemanio. Kwĩna handũ nyumĩte. Ngwatanĩro yakwa na Ngai ihana atĩa? Aya ndĩ tracking ĩrĩa yagĩrĩire. Faith ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩndathoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩndĩrahoya ndĩna andũ arĩa nĩndĩrassociate na andũ arĩa magĩrĩire. Tondũ ũngĩthiĩ Pastor Carol ikarage na andũ makũheo cia joy atũ expect kũrĩ na Ngai ũkwaria thĩinĩ waku. No nginya wĩte kamũcemanio ũkarora ngwatanĩro yakwa na Ngai ihana atĩa. Na kanitha no nginya ũkinye to that point of self examination. Atĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ihana atĩa mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Theophilus TV. Ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ nũmu. Kwĩna handũ yumĩte tebebete. Angĩkorwo he handũ ĩhorete
nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa gũcoka harĩ ngwatanĩro njega yaku na Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Pastor Dan. Thank you. Ndacokia ngatho mũno na wĩthuthurie na wĩcũranie, wĩthuthurie na wĩcũranie. Kũrĩ kũndũ ũngĩtũra na kũrĩ kũndũ mũndũ atũraga ũgatũra wethaga kũigua Ngai. Ti atĩ ndũngĩmũigua na ti atĩ ndũrĩ na matũ ma kũmũigua. No, at times the surroundings nĩ imataga a lot. Nĩciugaga kana nĩ kũigua Ngai kana ndũkũigua Ngai. Ũguo kũ-examine kũrĩa tũraria ũhoro waku nĩ gwĩthuthuria in total. Gwĩthuthuria wĩ wothe mwĩhumbĩre wakwa rĩ no ũgirĩrĩrie njage kũigua Ngai. Mĩario yakwa rĩ no ũgirĩrĩrie njigue Ngai. Kĩhunjio kĩrĩa ndĩraigua rĩ kana maũndũ marĩa ndĩraigua rĩ no magirĩrĩrie njigue Ngai. Karũgendo karĩa nyitĩte no kagirĩrĩrie njigue Ngai. Getwo Pastor Dan wa Theophilus Naikuru na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, mũthuri wa mũtumia ũmwe wĩtagwo Pastor Margaret, na ndĩ baba wa ciana iria Ngai andathimĩte nacio ciakwa cia kĩmwĩrĩ. Ndio baba wa Rington Kuria na Blessing na angĩ marĩ bara nĩ moke pio na nĩ moke gũka na ndĩ mũciari wa ciana nyingĩ cia kĩroho na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na korwo no ndĩrahire rĩ ndingĩraha nĩ tondũ wa macio, no nĩ ndĩrahire nĩ tondũ wa kũmenyana na Ngai. Na mũciari ndũkanamake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na ũndũ ũmwe ngenaga nĩ atĩ mũirĩtu waku kana mwanake waku ona angĩgĩa igweta atĩ gatagatĩ ga society kana ciana iria ingĩ ndangĩkĩra mami na ndangĩkĩra baba. Ũguo we mũciari tiga gũtengerania na mwana to nĩ agĩa ngumo. Waikara stick line-inĩ yaku menyaga no gataũkwo we nowe mami wa mwana ũrĩkũ na nowe baba wa mwana ũrĩkũ. Umuthi mami wa Uhuru rĩ Uhuru nĩ mũthamaki akinya kwao hĩndĩ ĩrarĩ mũthamaki akinya kwao auga ndathiĩ kwĩ mami tondũ ũcio nĩwe mami ona nenehete atĩ angĩretirwo nĩ mami no nginya etĩkĩre. Ũguo tondũ mũciari ũguo ndauga ũguo tondũ kũrĩ andũ mateng'eranagia na makagĩa na roho wa wĩiru kĩrĩrie kũhũra mwana to nĩ aratherema nĩ arokĩra. Mwana ũcio ndangĩnina kiugo mũciari na agatuĩka mũciari nĩ rĩaku aca. Ũguo gĩa na ũgĩ na Ngai atũteithie. Ndungataga Naikuru kũndũ kũu wĩ karibu mũno. Ũngĩũka tene kiumia rũciũ na nĩ ndagũkaribisha twĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket right opposite. Nĩkuona kanitha witũ wĩ harĩa na nĩkuo ndĩhokeirwo na ngatũmwo nĩ our Archbishop John Gethire na Reverend Rachel. Nĩkuo njathĩtwo na ngatũmwo ihinda rĩrĩ nĩkuo ndĩratungata. Na ũngĩũka rũcinĩ Sunday kuma thaa ĩmwe oka thinacara ndũkwaga mũndũ. Waringaringa kahingo kau no ũkũhingũrĩrwo tondũ kũrĩ ona andũ. Na thaa ici wathiĩ waringaringa wenda kũhoya Ngai ndagĩka cigana ũna no ũkũhingũrĩrwo. No nĩ njũĩ thaa ici kũrĩ ona andũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na no egwĩka maũndũ mega. Thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Thank you Pastor Karen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka o kuma kũu guothe. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku. Nĩ wĩrutagĩra mũno na Ngai agwĩke wega. Na Ngai arathime kanitha wa Naikuru na arathime igongona iria ciothe Ngai atwĩhokeire thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ tondũ nĩ tũkũhunjia thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe o ta ũrĩa Ngai ekwenda nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na niĩ njĩtagwo Pastor Carol ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Joska Mtaria. Na woka Joska Mtaria no hau automat Mtaria stage hau automat wĩingĩre guoko gwaku kwa motho
wathiathia hanini gutukora haria na ithe twambagiriria tene na woka no tukugoca Ngai koguo matora maria haria gothe ungikorwo uri ungienda gutucerera karibu sana na Ngai ni egwika wega tutungataga handu haria kigongona kiu ndina muthuri wakwa etagwo Pastor Joseph ni umwe itha waku ndimwetaga Pastor Joseph tondu ni turi Pastor Maina netagwo Maina Joseph Maina riu ndi ndamwita Pastor Maina ri andu mekunyita Pastor mekunyita Maina wathika riu ni ndimwitaga Pastor Joseph nikio ndonire ni wega kiria pare uthire nditwa Joseph ko tutungataga hamwe na muthuri wa kwana Ngai amurathime haria hothe ari ni njini aratwirorera Ngai amwike wega na ciana iria Ngai aturathimite nacio nyingi na cia kiroho mugeithike haria hothe muratwirorera ciana ciakwa cia kiroho mutaria na kuria kungi mari Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi nginya riria ringi tugucemania thiini wa tabarira ino ya thigari cia Jehova na ni njui ni tukorwo turugamite wega thiini wa kigo kia Ngai utoria twero tugure kikiria tugure dhahabu na dhahabu ni no kigo kia Ngai na tuigire kigo kia Ngai kita muthithu na nima ni tukona Ngai koguo Pastor Dandu gituhoere ndaike we mwe na nigetha turikiririe wega Ngai twaria kirathimo giaku na hinya wako twagucokeria ngatho munene wa nene wiyuritwo ni hinya wiyuritwo ni utugi kigongona githeru na kiyuritwo ni hinya iga wa barare ndaigo nenehe ndaigo goco no tugire ni tondu wa wega no tugi wako ni thengio ni tondu wi mutheru wi Ngai muiguatha ona wi Ngai wa magegania ritwa ria kuriro goco ritwa ria kuriro barara ritwa ria kuriro neneha na riro tugira ndaria kirathimo ndaria hinya mwero ndaria tugi mwero na tha ciaku no karu waku kigongona githeru ndaria wega waku no tugi waku mutura muoyo na gucokeria ngatho ni ihinda riria watuhe tokorwo tugikaro-ini giki mutura muoyo twathi na mbere na gucuthiriria ona gukwihoka ni tondu wa undu ucio tugamakire no tutongorie turuirire no tugitire no tumenyerere mutura muoyo ni tondu wikai muthemba uria mwega ndaria kirathimo giaku na hinya waku ndaria utugi waku na tha ciaku na ni thiini-ini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio ona Ngai roho mutheru amba bata twahoya na undu wa gucokia ngatho amen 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 aigua mwe murathime amwende na mwike maundu mega na muturie wega-ini wake na uria kwina Pastor Maina handuri amwire atige kuria mananathi to ni arakigethire nyika akimarehe na mwena uyu Pastor Maina wa kuria keno mananathi atige kuria nyika ni aragethire amarehe na guku na gucemania na Pastor Mukuha kamwe ni jutha ici ni hinda ria kugetha makondo ni atige kugetha nyika arenda guku ni akinyia na guku ani je Ngai ni kumurathima na ni kumwika maundu mega ni tondu mwagire na thank you so much. May the Lord bless you. Amen. Amen. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itũra-inĩ ria Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo.
twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya, kiria kiohete iretu aya, kiumo na mawaganu ma guka maria mekirwo na mario kirine, nitwamakiria, nitwamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana, na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. we Ngai mũtheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.